Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa gũkũ Mumbiza TV, ngagucokeria ngatho nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũrũmĩrĩra we ũkoragwo subscribe-ĩte, nĩ tũcokagia ngatho mũno. Ngũririkanagia atĩ tũrakũra o mũthenya, koguo hĩndĩ ĩrĩa wona video citũ make sure nĩ ũra subscribe na oho nĩ ũragĩtũtigĩra comment yaku hau comment section-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ o toguo ũrakĩona mwĩroreri witũ, njikaranĩtie na mũini wĩ ngumo, tũmũĩ na nyĩmbo nyingĩ mũno ciake ta cai wa 14, na ndĩrenda ngorwo ngĩaranĩria nake tondũ nĩ akoretwo thikũ igĩrĩ tu kana ithatũ nĩ aragĩkorirwo orwo nĩ mwana wake wa kahĩĩ ũrĩa ũragĩtwo Brian, na nĩkĩo ndakiuga ngĩaranĩrie nake tondũ hena maũndũ merĩ kana matatũ angĩkĩenda andũ kana mafans arĩa makĩmũrũmagĩrĩra kana ona atongoria makorwo magĩkinyĩrwo rĩngĩ nĩ kaũndũ gaka angĩkorwo agĩkĩenda kuga. Na itanarĩa marĩgu reke nyambe njite Mũsaimo wa Njeri ũgeni. Mũsaimo, ũhoro waku? Mwega biũ, ndĩ na kaũrumo bwitũ watoguo wa gwetania nĩguo njĩtagwo Mũsaimo wa Njeri, na ngĩũkaine guo na rĩtwa rĩa ũini no rĩtwa andũ rĩa gũciarwo nĩ Simon Kĩhara, ngakiuma kaũntĩ ya Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo location 14. Wow, Mũsaimo, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarĩrĩrie kaũndũ karĩa karagĩthiĩ na mbere mũno, nĩ tondũ nĩko ona ngwĩciria gagĩkorwo gagĩtũma tũkorwo tũgĩcemania mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende ũtwĩre gĩkuũ kĩa mwanake waku kana Brian kĩragũkorire na njĩra ĩrĩkũ, kana hihi Brian nĩ ararwaraga kana nĩkĩĩ kĩrathire na mbere? Reke njuge niĩ kwĩ mũthenya wa Friday nĩ ndarĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ngemi, twathiĩte kĩndũ gĩtagwo sound check up, na rĩu ngemi ĩrĩa Naivasha, no nginya mũthiĩ mũthenya ũmwe mbere. Rĩu Friday nĩguo twarĩ kũu tũgĩka sound check nĩgetha tũkĩre Saturday. Rĩu niĩ ndĩ kũu kĩndũ ta thaa ithano ũguo ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ngĩnjĩra Brian nĩ mũrwaru na ndakwenda hospitali. Ngĩmũcokeria rĩngĩ akĩnjĩra nĩ mũrwaru na tũkwenda tũmũtware na nduthi. Ngĩmũria ndĩratũmĩra nduthi mũndũ itaramenya. The next 20 minutes 30 minutes ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjũria atĩ huyu kijana wako ako na miaka ngapi? Ngĩtuĩka nda. Rĩu rĩrĩa ndaiguire ũrĩa anjũria ngĩhũrĩra mwarĩ wa nyina thimũ ngĩmwĩra hebu fanya hivi, piga hii namba nimepigiwa confirm kunaenda namna gani, tondũ twĩ harĩa nĩ sound check tũreka. Ngagĩthiĩ ndĩrahũrwo mwana wakwa arahũra akĩrĩraga, Sarafina Njeri arahũra akĩrĩraga. Mũirĩtu wahũra tondũ rĩrĩa ndaiguire andũ arĩa mahũrĩra thimũ rĩ, na tondũ ndĩ harĩa sound-inĩ rĩ, ngĩra Njeri ahũrĩre thimũ ndiamene. Rĩrĩa arahũra thimũ akĩrĩraga akĩnjĩra Brayo hayuko what? Rĩu ngĩ-panic ngĩrigwo nĩ atĩa. Nĩguo message ĩyo yanyita ngĩcoka ndagĩtarĩ wakĩhũrire thimũ kũu, nĩguo nderire ene ya event ya organizer ngĩmoria ndaruti mwana wakwa na rĩu rĩ I don't know what next. Makĩnjĩra rĩu rĩ ndũngiuma ũthiĩ ũkarĩũkie mwana waku tondũ nĩgũkĩra nĩgũkire, we nĩ wĩhe hinya weterere rũciũ ũrĩkie. Rĩu schedule ĩrĩa ndabangĩirwo yakwa ya thaa thita cia ũtukũ rĩ, tondũ ndarĩ na show ĩngĩ gũkũ Ruiru Choma Zone rĩ, makĩnjĩnjĩria gĩũka thaa ĩmwe na ngĩ perform wega mũno. No mbere ita performete nĩ ndaugire nĩndaheanĩirwo pole. Jemai mama ndamũrĩa MC akĩheana akĩrĩa minute of silence akĩkĩra nĩgetha mũndũ ndakina akambũria kwĩrwo nũũ araina na mwana wake Mboicarĩ nĩgetha kũmenyithia andũ nĩ ndakĩrĩkirie kũina. No mwana wakwa ndararoraga, ĩyo nĩ pneumonia na pneumonia ya mũndũ mũgima nĩ njũru mũno gũkũnyita ndũngĩ survive, ĩthiaga yũragĩte mũndũ. Na rĩu gwakĩrĩkia kũhana ũguo ndiũĩ ndingĩekire, niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ kũgarũrũka gũka na kwambĩrĩria gũkĩra arata a wendi mwega na kĩ, na tũrambire gũthondeka kamĩtĩ kuma ira, ira nĩguo tũrambirie mũcemanio Blue Spring. Before tũkĩte hau ha mũcemanio rĩ, Brian ararĩ mwana waku wa kĩgana? Mwana wakwa wa kerĩ, arĩ mwanake wakwa wa kerĩ tondũ mũirĩtu nĩwe mũkũrũ. Na rĩu rĩrĩa gwakinya hau niĩ ndiũĩ ndingĩahotire gwĩka no gũkĩgeria kũmenyithia arata na gũcoka ũrĩa tũngĩnyita tũthondeke kamĩtĩ na kũharĩria tũkwambĩrĩria. Rĩu ndiamenyaga Monday nĩ gũkoragwo ndiamenya Monday nĩ thigũkũ, kwarĩ na thigũkũ nĩkĩo tũrambĩrĩirie ira, nĩtwakĩambĩrĩirie nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũgwĩka tũngĩkĩmũhurũkia. Na rĩu rĩ niĩ ũrĩa ingĩenda kuga ũyũ nĩ ũhiki ũtarĩ kandi, mathiko nĩ ũhiki ũtarĩ kandi. Ndũngĩugaga atĩ waregia kũnjĩta nĩkĩ, no ngorirwo hihi ũtakĩiguire
ndungiforce mundu guka kurugama nawe kana une wiki utari kadi guti mundu utakona kindu takiriku ino nyuria andu ari wendi mwega mucemanio twambiririe kureza kuria kiria Blue Spring wambiririe ira nginya tukinya hindi ya kumuhurukia ni mundu ungijigua na anyitirire murata mafans mundu akiwa anyitirire ni ndinaguye kuratwikire mwanake waku ni ndwari ya naihenya koguo ni kuonania hihi ndanagitiga ringi mathire thibitari kana ki gutire mundu no iraitagwo mochari ukiri fee ndari mundu ndahurwo thimu thimu ya mbere thimu ya keri thimu ya gatatu ni mundu aranjuria mwanake one makaiga ai ngirigwo we ni baba yake rudere riu ndirathura kubishana na mundu uria aranjuria guto ndari handu wira-ini ringira mwana wa nyina agure thimu iyo riu ni tukuria thimu urakirira ori mwe ngimenya kutikwega uguo na niguo ndari gutiri undu ngikuba akihuruka ti uguo to mochari wow, pole sana. Ngĩũka Mũsaimo ũkũnjĩrĩte no ũkorwo ũkĩenda kwarĩria arĩa makũrũmagĩrĩra mafans ona rĩngĩ aini tondũ no ũkorwo ũkĩenda rĩngĩ ũteithio wa meharĩrĩria na rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩnyitanĩra nawe kũrĩa mũragĩcemania kana kamĩtĩ kana nĩ mũgĩbangĩte kamĩtĩ na rĩngĩ nginya ona namba ya thimũ. Riu ni undu ringihoya andu a wendi mwega arata na fans othe ndamwihoya ithuĩ turacemania kuria Blue Spring andu a kwĩarĩria kamĩtĩ ĩthondekagwo nĩ we nani arĩa me hau tondu woka wambĩrĩria kũnyitanĩra no atuĩka mũkamĩtĩ kũnyitanĩrĩra nginya tũ make sure tweka atĩa arabu nĩtũrenda gũkorwo na etagwo candle lighting muthenya wa Sunday haria Chomazone Ruiru muthenya wa Sunday Chomazone ino ya Ruiru nitugakorwo na nyamu iyo hau candle lighting no mucemanio main wi haria Blue Spring twathondekire tondu ho ni handu center mundu ndaumira kuria umira wega matatu iria mundu wa kwinuka ainuke nigetha tukiharirie nginya undu wa gukimuhurukia na utanariganirwo mundu ukienda gikutuga atiri mucumari namba yakwa ni 0722 55 45 14 0722 55 45 14 nigu mundu ona atumite donation yake ona noyo namba ya gutuma kiria igacoka ka update ngithio watuma ona akoni ciringi 2 ciringi 10 ciothe iratwa for gatwarwo ki nigetha mundu gukora transparency ja mundu akona ndarutire 2,000 ndiandikirwo handu kona kau no atuteithiriria kuo no twage kanyamu gaka tukona mundu ni atuteithiriria uyu ni unyitaniri tondu guti mundu agikona kindu kiriku ruta giki Mũsaimo hihi we twana thaa ici tukuonaga gũkũ Nairobi hihi ũbangĩte gũkahurukia mwana waku rĩngĩ mwena ũrĩkũ? Ndeciria kũmũhurukia kuma next week Wednesday na kũhurukia kwa mũndũ rĩ wathanagwo nĩ budget yanyu tondũ rĩngĩ wahota gũthiĩ kũrĩ ũndũ mũrenda gũkorwo nĩ mũkũhingia mũtihingĩtie no mũno tũrenda mũkorwo next week Wednesday mwena ũrĩkũ na tũgakora kũndũ gwĩtagwo yothe nĩ Laikipia Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Thubiri kũu nĩkuo tũgathiĩ handũ hetagwo mũndũ wauma Nyahururu tũgũthiĩ Mũruti ũingĩre handũ hetagwo Mũtanga ũkinye Thubiri kũu nĩkuo tũkamũhurukia. Nĩ ndĩronete kũrarĩ na kĩrĩa na mũrata waku nake ũgwĩtwo Peter Kĩgia onake nĩ arakoretwo orĩtwo nĩ mwana kĩũndũ ta kĩu na we ningĩ andũ nĩ mona nake Mũsaimo kuona mũrĩini agatene mũrĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgia ũndũ ũyũ we harĩ we kuona mũrata waku ona thikũ citirathirĩte rĩngĩ harĩ aini kana arĩa maragĩ support ũkinyĩte na njĩra ihana undu ucio ona rĩrĩa ndaiguire ũhoro wa mwana wa Kĩgia ndahuruka ndahanirio undu ucio nĩ wahutirio na nĩ mũruna wakwa nĩ Michael Lee
aringitwo nĩ ningĩtwo nĩ ndũhũ ũcio no wandao nyitire no ndũritũ mũno na tũgĩthiĩ mathiko na tũkĩrĩkia no iguo na rĩu rĩo nao maiguĩte ũguo no makarigwo karĩ atĩa nake ng'ania nĩ aruci mwana wake rĩu nao nĩ mangĩona no kũigua mũno nĩ gũkĩhũrĩra thimũ na akakoniboti akarĩra gakĩmũrwo ũguo nĩguo kũrathire na wakĩnjĩra we poa tu na Ngai ndũrĩ mũgarũri ũrĩa Ngai atua nĩ atua gũtirĩ ũndũ ũngĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩgarũra rĩu tiga wakinya ũguo we no gũthiĩ umagarie mwana waku hatirĩ ũndũ ũngĩ hihi ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ andũ arĩa rĩngĩ mafans andũ arĩa makwĩroragĩra na mũndũ rĩngĩ ũrakĩkorwo agĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa mwena online kuona nĩtũronire nginya mũndũ witũ Karangũ wa Mũraya nĩarakorwo agĩkĩra ndeto ici niĩ ũndũ ũrĩa ndona ngeragia mũno kwĩra andũ mũno nĩ rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ kĩndũ ta gĩkĩ kana no kaũndũ wothe tigwo na gĩkuũ ona igua mũndũ nĩ ũthoni nĩkĩ umĩra ona igua nĩ kaũndũ karĩkũ umĩra tondũ mũndũ ũkundanagia maĩ nake no nginya agakundio ũngĩkorwo wa mũndũ wa gũikara na kũu thutha-inĩ ũndũ wa nyitwo nĩ ũndũ nĩ kũritũhagĩra mũno tondũ andũ maugaga ng'ania ndimonaga hana we nĩwe ũrĩa gĩkuũ kiugaga mũndũ akagĩa na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte gĩkuũ nĩ kĩrĩ ũhoro ũcio wa kũgera mũndũ kana mũndũ ũcio rĩ tũtimuonaga andũ nĩ mathiaga makorwo magecokia ithuĩ tũramũthia nĩkĩ angĩkorwo tũthiagĩra rĩu ũndũ ũcio gĩkuũ-inĩ ũkoragwo kuo na tihaha nĩ kuma tene ũngĩagĩrĩirwo gũkorwo ndũthiagĩra andũ ona tũga expect andũ magũkĩre rĩu ũcio nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa kũnyita gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ ona mũndũ akona kaũndũ ka mũthemba gani umĩra teithania thiĩ ho ona akorwo na mbeca ona ũkũhota gũteithĩrĩria na meciria ũkera mũndũ tũtingĩkĩra tũngĩka ũũ ona ũtarutĩte mbeca bata ti mbeca nĩ kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio kana mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ekwenda gwĩka nĩ weka atĩa nĩ wahinga naguo nĩguo twĩgwa nĩguo wendani ĩni ngwĩciria ndikwenda gũkorwo ngĩkũria ciũria nyingĩ kuona thaa ici nĩ gũkĩmonũra kĩmwe nĩ mwana waku nĩkĩo itanakĩnenehe interview ĩno na mwĩroreri witũ tũgũkorwo tũgĩkĩra namba ya Mũsaimo hau screen-inĩ nĩgetha ũngĩkorwo wanakorwo rĩngĩ ũkĩrathimwo nĩ nyĩmbo cia mũndũ gwĩtwo Mũsaimo no ũkorwo ũkĩrũgama nake mahinda maya maritũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ kaũndũ gaka ndĩka Mũsaimo thaa ici no hote kũina rwĩmbo o ruothe rĩu no kũgeria mũndũ na kĩhinyagĩrĩria ng'enda thĩ ndĩkĩagaga mũtegi wa gwĩcũtha rũtikĩrĩ ruo mũgũnda wa kũra mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere na mũgiti akĩagaga rwaro menyage ũguo wacogotha thĩ kwĩguthĩra mbũri rũtagwo Nyakandumba na mũirĩtu ndainĩirio my sister Nyakandumba tũragũragwo nĩ ithukĩ ũtukũ nĩkĩo ndarutire Nyakandumba nĩ sawa ndikũnenehia Mũsaimo reke tũgĩethana rĩngĩ gwakinya nĩ mũini kana kĩ nĩ tũrĩka interview ya maũndũ maya mangĩ no mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ tũgwĩkaga ka interview kanini ũgagĩkorwo gakĩ-update andũ ũhoro wa meharĩrĩria na mathiko ma mwana wa mũndũ witũ Mũsaimo wa Njeri na tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ tũgũkorwo tũgĩkũ-update kũrĩa mwena wa Facebook ya Mombiz TV we ũtũrũmagĩrĩra nĩ tugaga nĩ ngatho cia mwanya nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ bye bye